Nĩ mũno mũno ndiũĩ ũrĩa ingĩmwĩra, no njugire Ngai amũrathime mũno. Nĩ kũheana namba yakwa nĩ 0706 549 222 0706 549 222, na rĩtwa rĩa mbeca ĩrutaga Kennedy Kamau, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nithiarĩ na ID. Sawa, karakota shukrani andu yohorĩtiemũkaĩthinda mũkĩũria uge ĩkũruta Kennedy Kamau. Aya, namba ya tũrithia nĩ 0706 54 92 22, njokera hĩndĩ ĩngĩ 0706 549 222, rita rĩngĩ rĩa mũico 0706 549 222. Kennedy, tondũ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na kĩbandĩ, rĩu no nginya ũkarĩkia hau ũgwĩtwo Triza. Kuma rũciũ nĩ akũingĩra mũcara-inĩ arĩrĩhagwo nĩ kambuni ĩyo, tungire wega ta wega. Kĩrĩa gĩngĩtũteithia ithuothe nĩ gũkenerera kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Hũrĩra Triza rũhĩ wega. Mana maũndũ maku no maragĩra, ndatangatha nĩ getha njoke njũke na list ya kambuni icio ingĩ ciothe, no icio cierĩ ndamba kwaria ũhoro wacio. Na nĩ ndĩramenya nginya mũrata wakwa wĩtagwo DP Light ewo ũguo manda mwa magegania mũno ũyũ ũka amamiĩmagũtĩiti tiro mũndũ itetaga maminiĩ ĩni ũrai manda mwĩrwerwerwe rĩu onawe ndĩrendagaba gũkwĩhoya tondũ nĩ woka na peji ya kairĩtu gaka nĩ ĩkũrĩte wega na indo iria wendagia nĩ indo njega. Ndĩrenda gũkwĩhoya tu na gĩtĩo, tugaga nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini arĩikagio kĩndũ kĩnini nĩ maono. Rĩu nĩ ende kũmwethera kambuni ingĩ ithatũ nĩ getha o mũico wa mweri angĩkaga gũka kanitha-inĩ na gĩcunjĩ kĩa ngango, mũkamenya ũyũ nĩ thĩna wa mũtuĩte witũ. Narĩkĩ no ũyũ nĩ mũirĩtu mwega, nĩ njũĩ nĩ arĩthiaga na ngatho gwetha connection ciothe iria ciothe ingĩhota nĩ getha ndigĩrĩre atĩ we ndũkaigĩrwo kamera yaku mbere hĩndĩ ĩngĩ ũrĩre nĩ ũndũ wa thĩna. Nĩ tũĩ mũndũ ũrĩrutaga mũndũ thĩna-inĩ nĩ Ngai, no na ithuĩ tũngĩruta wĩra na wendo no tũteithie andũ aitũ kuma thĩna-inĩ. Ndagũthaitha madam, ĩtanatikania jeri ĩni nĩ jeri ngũriganagĩrwo. Ndagũthaitha kairĩtu gaka ũkerega postage ũhoro wa DP Light nawe mũico wa mweri ũgakagũtha 100 mũtũrĩre wakwa ũrikare kĩ. Ndĩrenda gũkũria ta mũkũrũ nĩ mũkristiano jeri wa DP Light na nĩ Ngai wakũrathimwo, nĩ wetĩkĩra ũhoro ũcio waigua nĩ etĩkĩra ũguo. Rĩu kuma rũciũ muona Triza akĩaria ũhoro wa maono ndama na DP Light mũkamenyaga nĩ wĩra gegenja atĩa ahetwo. Angĩgũkĩkaigua kĩina rwĩmbo rwa thĩna ũkamũria ithe ndũrarĩhirwo nĩ maono, na ithe naithuĩ tũtirokire gũkũnyitĩrĩra nĩ getha mũirĩtu ũyũ witũ aume thĩna-inĩ biũ. So nĩ tũkwendete mũno, Ngai akũrathime. Koguo na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie rĩu nyambe nengere my senior friend, my senior brother ũrĩa tũkũruta wĩra ũyũ nake wega, mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa Paul. Tũmũhũrĩre rwĩ rwega. Asante sana, asante sana. Karangũ ũrĩa ũrutĩte wĩra mũnene na wĩra wa gũtũma kana gũtĩithia Triza, na no mũrano arathiĩ na mbere na kũmũcaĩra. Ĩtĩkĩra itũhũrĩre Karangũ wa mũraya rũhĩ wega. Ndũgaikare ũkĩriganagĩrwo nĩ kwĩra ũcio ũngĩ thĩna nĩ umagwo, mwĩre thĩna nĩ umagwo. Ndĩrenda kairĩtu gaka kaheo gĩtĩ haha ũguo, ikara haha ũguo. Karangũ ndikwenda gũthiĩ haraihu,
no ndona hauri tihon mwetekere toni di nade to nyingi di na maundu maingi tondu kala ko de twiro ria munene muno turenda ku support kairi tugaka na ni ndiretikia ndukire kwirorera ukire kuga support angikorwo ndunoka ku support Triza oya guko iguru angikorwo ndunoka ku support Triza nigetha menye ni igana angikorwo ukire ku support Triza oya guko iguru oya wega okorwo ukire ku support oya wega ugo andu acio ni ingi muno mokite ku support Triza mwihurire ikaru ikega tafadhali ndirenda gutethithia ona hanini kana kureke ngwire thiri imwe itanarugamia aini aya na itanarugamia andu aya moke ma support kwe mundu ukaga akaigania tuma ndenda kuonithia andu thina uria uke gucokerera thutha-ini mutheri ugoka ugatuma 50 haria ugatuma 50 wikarite haria ugacoka tondu ni ona hena raini nene ri ukongerera noti ingi ithatu ithuĩ tukaituha tukiuga ngiri ithano ngiri ikũmi ngiri igĩrĩ ngiri inya na ni uramenya uheanĩte ciringi ikũmi ugai roho ũcio ũrotoma roho ũcio okorwo nĩ ũgũthamaka gũkũ okorwo roho ũcio nĩ ũgũthamaka gũkũ ndirĩ mũiganu wa kuga atĩ mũndũ ũcio arotomai no hena ndungata ci haha na ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nĩ arona atĩ nĩ wahenania na no atũme wage gũkaimwo nĩ thĩna ĩro ũcio ũngĩkorwo ga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ ndeiga ũguo tondũ nĩ ũrete kũrũgamia andũ maheane mbeca ũguo okorwo aheana ciringi 50 okorwo aheana 500 okorwo aheana ngiri icio ũraruta nĩkĩo wĩna na tuge wega nĩkĩo wĩna kĩ nĩkĩo wĩna kĩo ũguo ndũkae kũheanania haha tũtikae wĩciria mũirĩtu witũ nĩ ateithĩkana ndaneka atĩa nĩ ũndũ wa maheni maku githĩ tiguo ĩ aini arĩa othe twĩ nao angĩkorwo nĩ wamenya nĩ kũina ũinaga tũtongoretio nĩ rĩtina wa mũthoga tondũ rĩtina nĩ aretwo handũ ũira wa ma nĩ gwĩtwo aretwo handũ nginya ndĩrandĩkĩrwo mesĩji haha na nginya ngamũrwo ndakaume tondũ he mũndũ menda gũtwara thibitarĩ aini arĩa othe me haha ndũgamai na igũrũ angĩkorwo nĩ wamenya nĩ wathire studio ũkĩrekondi rwĩmbo rwaku angĩkorwo nĩ wamenya ona rĩkũ rĩbuku na nĩ ũrote kũina ndũgama na igũrũ nĩ ndĩretĩkia aini nĩo aingĩ aini nĩ twatuĩkire andũ ega kũnyitanĩrĩra aini nĩo aingĩ tondũ Karangwa arorete gũka haha gũtũrehera ma sponsors othe na ageni ake me gũkũ agĩtĩo aini acio nĩ maambĩrĩrie kuumĩra haha makiumagĩra haha rĩtina no nyende ũtũrũgamĩrĩre ta aini kwamba kũgeithania nĩwe kũgeithania umĩrai haha aini othe haha nĩ tũkũiganĩra haha no nginya tũiganĩre umĩrai haha nake rĩtina ageithanagie kwa nyamba ya waimbaji mũgeni witũ agĩtĩo mũnene ũgũtwo Triza atungatĩri aini wenzangu na arĩa othe mokĩte kũnyitĩrĩra ũmwe witũ mwathani ngai arogocwo oya guoko akorwo ndũĩ na aranjĩ yaku oya akorwo ndũtũhũthĩra tokeni kuoya rehethe mbere mwana asibiwe njĩtagwo rĩtina niĩ na jesũ twĩ ndũgũ ũndũ ũmwe wangenia nĩ ũrĩa twaumĩra kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka gaitũ nĩ tondũ nĩ gũciarĩrwo tũciarĩrĩirwo thĩinĩ wa ũiri ithĩ ti mũithi ikũthi nĩguo ũyũ hatirĩ rĩngĩ ya gũcoka thutha nĩ kũmbũka na nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩaku thengiũ nĩ kũnjĩta he mũndũ twathiĩ gũtũra thibitarĩ na ndauga ndingĩamba gũthiĩ kũndũ itokĩte kũnyitĩra kairĩtu gaka gaitũ rĩu nĩ ngũkũhe mbeca ici rĩu kuma hau gũthiĩ gwĩtũraga ũrĩa ũkwenda tamenya rĩtine na nĩ ũĩ biũ mũndũ ta ũyũ okaga kũndũ akarĩhwo ngiri 50 gũkũ arehe ciringi ngiri ithano watwambia wega mũno nĩkĩo ngenda gũtwambĩrĩrie watwambia wega mũno rora haha aini ciringi ngiri ithano nĩcio mũndũ ũgwĩtwo Regina ambĩrĩria nacio mũringĩre ikarũhĩ kega ugai arathimwo tũngĩkũra na ngi ĩyo aini aitũ tũngĩkũra na ngi ĩyo ngai witũ no atuĩke wega mũno na ngai witũ no amũrathime ndĩrenda warũĩrũrĩrehe kanyamũ karĩa ngwĩkĩra mbia tondũ ndingĩtinda ngĩhatĩra haha no hiũhe